Nĩ hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũrugũrio gwa kambĩini ya ũheani wa ndawa cia mĩnyoo kũrĩ arutwo mathukuru-inĩ na ĩrĩa ĩtabanĩirio kaunti-inĩ ya Kirinyaga ũnyitanĩri-inĩ na Ministry ya Ũgima wa mwirĩ na ya githomo. Na kũringana na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũgima wa mwirĩ mathukuru-inĩ Stephen Kaliti, kambĩini ĩno maratanya gũkinyĩra makĩria ma arutwo milioni 6 na arĩa nĩ a gatagatĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 2 nginyagia 14. You find for this national event, as a ministry, we are covering the high burden counties nationally, and we are targeting over 6 million pupils who are going to be treated today. Marĩkĩtie gũthomithia arutwo 28,000 mathukuru-inĩ ma secondary na ma mũthingi na njĩra cia kũheana ndawa cia kũrĩ arutwo na kũng'ethanĩra na mogwati marĩa mangĩyumĩria. We want to leverage on the teachers that we have. We have trained a number that is approximately 28,000 teachers that have been trained very well by our colleagues from the Ministry of Health. Ongereire atĩ thĩna wa mĩnyoo kũrĩ arutwo nĩ ũikũrũkĩte kuma gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ 100 na rĩu magĩtanya gũgĩikũrũkia nginya gĩcunjĩ kĩa 1 harĩ 100. As a nation, we have made a lot of progress. We have been able to move from a prevalence of over 30%. Stephen Baroko nĩwe mũrũgamĩrĩri wa mathomo ma mũthingi ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ akiuga atĩ marongoreirie kũnina mĩnyoo kũrĩ arutwo na nĩguo kũhukia mĩrimũ ĩrĩa makĩria yumanaga na nda na ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩria arutwo amwe kwaga gũthiĩ mathukuru. And we want to use the school also as an avenue where we will reach the community and treat the children within that age of 2 to 14 so that we eliminate these worms totally. Because if we treat the ones that are in school and you leave out the ones in the community, again the worms may get back to the people that we have treated. Handũ-inĩ ha Inooro TV, kuma gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.